mkinichagua nitawajengea choo za kufresh. Ni arutwo makihurira ndebe cukuru-ini wa muthingi wa Rwaitira mwena wa Gatunyu Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Tunasonga mbele ama tusongi? Uyu uri cukuru wa mbere wa muingi kwambiriria ithurano iria iratabanio ni maabitha a IEBC Murang'a. Mubango utanyite kunyagio cukuru-ini ingi ni gukuguna arutwo na ugi wigi ithurano. Ciana citu ni ikenete muno, ni ikenete ni tondu ni ciraithurira atongoria aria magiriire. Na miaka ingi iguka hindi ria mwana ucio agakinya form 4 ni agakorwo mwana mugima na ona ni akamenya uria guthuranagwo. Uthuthuria wa ruhonge ruru rwa ithurano ukionania kura nyingi ni ithukaga kumana na wagi wa githomo kiiganu kiigi githurano. Ciana ici monge marora uguo miaka 10 iguka nio makahura kura na nio magakorwo me informed voters, mathure atongoria mena umenyo, atongoria mekota kumarutira wira. Ithurano ici iratafanirio o ta iria cia gĩbũrũri, ruhonge ruru rukiuria kunyitwo mbaru ni gukinyaniria mubango uyu kuri arutwo. Na support iria tungikorwo tukienda ni ate programs cia IEBC voter education eho priority. Nao atongoria aria mathuritwo matiage kiugo. Kama president wa shule ya Rwaitira hiyo Katanga county sub county, nitafanya venye nimewaahidi wanafunzi wa Rwaitira na washukuru wana IEBC ya kutuletea masomo hiyo wametuletea. Mitaratara yothe ya githurano niyo irahuthikaga mawatho na mikana kurumirirwo. Tariambitio kuhimbirio ni cukuru cia githirikari ona cia andu kiumbe na mutugo uyu ungihimbirio ni cukuru ingi ciana no cigunike na ugi muiganu wigi githurano. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Rito riakwa ni Julius Karithi wa Munene.